tondu bado nduri urakinyirira nduri uragia na arata afu andu meciragia nao we kirathi kingi nonona makona kai winacio so ukaga nginya mundu ithe gutie nginya muthenya ndirakuhoreire tumia handkerchief. Oh yeah. Ndio nokirira. Lia ikutoke Joy. Wahonokare. What next? Okay. What next? Okay. Tondu ringi ni nyonaga andu ni mahonokaga mena expectations. Arafu ukona mundu ucio aikara ngari agacoka na thutha. Ndina experience andu aingi njuwe muno. Tukoretwo twanahonoka no kona mundu ucio ni acoka na thutha enegwa no ni ndirokire kumenya niki. Okay. Na reke ngwire Simon, reke ngwire kaba uhuro ni mundu wana gukunja gukira uhuro bara ya kiroho. Gukira uhuro ni yahonokio uguo Metagwo arogia kiroho niguo ndimetaga. Ni waria na ni wahonoka ngai ni Simon, reke ngwire ujani iyo yohonokio yakinyite handu ngera ngai asa ni ndikuhota ndikuhota. Ndakunyita ugeni mwiroreri wakwa kuria guothe uri maritwa makwa njitagwo Simon K na thengio muno ni undu wa gwitikira kunjindorera na gusubscribe thini wa platform ino ndi haha na itanathii muno ni ngugwitira maundu meri matatu. Mbere nene ni ngurie we wi muciari wi hau na wina mwana waku ungienda akorwo agithomera Skymo Creative Training Institute, thukuru iria iragwo ati muthingi wayo ni wa Gikristiano na ciana ni ciaragirio na njira nene muno na ikiro ciothe, na ni njugaga ucio niguo wira witu ku make sure ati ciana iria ciroka guku Skymo Creative Training Institute ni mahitwo na njira ciothe na ni maheo mentorship njega mwana ucio akahota kwirugamia. Na he undu mwe njugaga ona no korwo hihi mwana kothi iria arathoma ti wa karira, no mentorship iria heagwo ni kindu gia bata muno makiria, ni kimuteithagia muturire-ini na ni gitumaga atuike mundu. Uguo maundu macio mothe twina muguku na ni tuhoyagira ciana citu muno Ngai acirathime na acike wega. Na twina courses iria tura offer: School of Business, twina Digital Marketing, Business Management, Business Administration, Office Administration, Secretarial Studies. Twathie mwena wa School of Engineering, twina Electrical Installation, Solar Installation, CCTV Installation, Plumbing, maundu macio mothe. School of Arts, twina Animation, Graphic Design, icio ciothe. Twathie mwena wa Media, ndimwiraga twina Film Production, Videography, Photography, Digital Journalism, Content Creation, DJing. Twathie mwena wa ICT, twina Computer Packages, ICT, maundu ta ma phone, laptop repair, cyber security, ethical hacking, web design and development, programming, maundu macio mothe. Twina kothi nyingi muno guku gutiri kothi tutari nacio. So wi muciari ni tugukuria na giteo muno ungikorwo wi kuria guothe uri. Twina taru ndina student maumite ukaigwa ungiumite Mombatha, ungiumite Nyahururu, ungiumite Kirinyaga, moka guku gwitu nitumikaga sure ni maseto handu hega. Ona korwo tutina hostels nitumikaga sure ni metherwo nyumba around the school haria mwanafunzi atiokira aliokaga akaingira cukuru, no na ithuĩ no tukuhota kumamonita hau. Uguo mwi karibu sana, kana wi kunene kana wi hakuhi, uko karibu sana. Tukoragwo Ruiru on your way to Tatu City. Njira ĩno ya guthii Tatu City wahituka Ruiru prison hau mbere handu hetagwo OJ ni ugutukora hau. Ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu to hiki, kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming,
maundu macio mothe no twihokere na ni tugukũrutĩra wĩra mwega muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukurutire wĩra mwega na ni ugukena. Mko karibu sana. Undu ucio ungi gwitire broti iria ndiramwenderia courtesy of Tayari Lands and Housing, na tha ici ndiramwenderia migunda, na ni ndona riu ni ngumwenderia migunda muno handu ha broti, tondu migunda ni ndona andu ni mara respond wega, tondu mundu ringi areka mathabu akona handu ha ngure gabroti kamwe ri tikaba ngure mugunda eke imwe kana nuthu. Aikorwo mugunda eke imwe ni ukuruta broti nyanya na nuthu ni ukuruta broti nyari, kaba ngure eke imwe kana nuthu. Uguo ni ndirona andu magikenio muno ni uhoro ucio. Nyingi ukakora andu ni mena interest muno, thiku ici andu mena interest muno ya farming, either ni kurima mburi kana ng'ombe kana kurima irio cia kuria. Andu ni marenda undu ucio muno nikio rakora ringi maki request migunda minene, na ndina migunda ire ndirakwenderia kuria thiini wa Kajiado County on your way to Loitoktok. Migunda ikemwe ngakwenderia ciringi 380, na ndiri handu horu migunda eno andu aitu iko mahali pazuri sana. Kundu kuu ona ndiwe ni kiandu matamenyete na ku, by the way. Tondu reke ngwire taruri twathire mwena wa Kithioko, na angikorwo he andu na wikia history yaku we urumanagiria nani, angikorwo he andu maria mbere kwendia broti Katutu, Kithioko, Kabati, ni Tayari Lands and Housing. Twendirie broti ta mwaka, na broti hindi ndakwendagiria 99. Guikara hanini tu mwaka ugithira ndonire makambuni magwa ku papa ta hindi ya uru nike migunda iguranwo broti iria twendagia 99. Mugunda wa mwisho uria ndendirie no cio urari thiini, urari handu thiini, mugunda ucio ndirawendirie 180. Ona nijo ni ukorora hau kire-ini, na he ingi riu wi haria twendagia 99. Tha ici hau homaga migunda ria ndendetie hau ndendirie 250. Uguo ndu mathiaga kundu mageka atia. Ni tondu ndirikanaga ndagurite mugunda na hau ikemwe hindi twaguraga 250, 300, 400. Tha ici kono ndue kwendia mugunda ucio ndingiwendia thi wa mita anika. Uguo ona na kuri uraigua ngikwenderia mugunda 380. Taru ndi ku turendia gutire kambuni cirendia ku, no toni njui no maguthi na ku no makumenya. Tukinina miaka 2 mugunda ikemwe ku kaiguaga ni mita 1.52 million, mita 1.52 million. Uguo ri we ihinda riu ritana kinyari ko tangikigura tha ici ure tha ici, na hau ndiramwenderia mugunda uyu ri hau hena mugunda uguritwo munene muno ni kambuni marenda gwaka ma cottages hau uguo, na he mikabe renda gwakwo kwina tofununu ta tu uguo ni kundu guguthie gukure. We hau mugunda ikemwe ni 380, akorwo ni nuthu eka ni 200. Wenda kuriha na installment ukwigira deposit ya 100 balance uriha na mieri 6. Wagura ikemwe handu ha 380 riu ukuriha 430. Akorwo ni nuthu handu ha 200 ukuriha 250 wagura na installment. Mwike ina ihenya arathakwa toni ni mwene ndimwitagira indo njega. Namba ya thimu ni 0715 999909 kana 0724333313. Yes, ndamonyitogeni eroreri itu kuria guothe muri, na mwe karibu sana. Twina Joy Wairimu, karibu sana Prophetess Joy Wairimu. Okeithie eroreri na thikiriria itu na tuthie na mbere kuma hau. Murega eroreri ya Simon K official. Thank you muno ni undu wa gutwirorera, na Ngai wa matwini amurathime na umuthi muge na show njega. Thank you. No woka guku gwitu. Ndoka. No urathio wega. Ndirathio wega. Tunanite rita rimwe kuma waitiririo maguta. No riu ndirenda tukage kaingi. O tukage kaingi? Ngai ni aguteithia. Ni urahonia cionje? Ndira gutire kimwe kiroka. No ni riu undu thiaga kahora. No ni honetie mundu, he mundu ndirahoire aranjira ni ahona, hena kihiko ndiracokirie. Nginya hiko ndiracokirie.
Okay, niko mutara na kumonio rie kuhoya na kumonio rie guikara. So far niega. Tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ mahau wauga mũico tondu ona ũngĩhoera mũndũ ahone tiwe wa mũhonia nĩ Ngai. Ĩtiguo. Thank you. Ukwenda atĩ ũmũthĩ rĩu? Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũndũ different gũkĩra ũrĩa twaragia. Ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie rĩrĩ. Andũ arĩa wahonoka rĩ, what next? Okay. What next? Okay. Tondũ rĩngĩ nĩ nyonaga andũ nĩ mahonokaga mena expectations. Arafu ukona mũndũ ũcio aikaranga rĩ agacoka na thutha. Okay. Na ndĩna experience andũ aingĩ njũĩ mũno tũkoretwo twanahonoka no kona mũndũ ũcio nĩ acoka na thutha. Nĩguo. No nĩ ndĩrokire kũmenya nĩkĩ. Okay. Ngĩgũcokia thutha rũgano-inĩ rwakwa rĩ. Niĩ nĩ ndahonokire we miaka itarĩ mĩthiru, ti miaka mĩingĩ ũguo mĩthiru. Miaka ngiri. Asa. No rĩrĩa ndahonokire rĩ, kũrĩa rĩu ndahonokeire rĩ, ndiagĩbuatire kanitha kũu. Ũgĩũka kũhonoka rĩ, ta rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa ũgaga wekaga rĩ, waikarĩte ihinda rĩigana atĩa nĩguo rĩu ũke wĩtĩkĩre uge nĩ wahonoka? Ndaikarĩte mĩaka mĩingĩ, no ndwahonokete. Nĩ ndatigĩte maũndũ macio no ndiahonokete. Nona tondũ ndiamenyaga what next. No menya watiga ũndũ ndũmenyaga kana hena ma spirit matigwo magĩgũbuata. Norona ndũmenyaga ka nĩ ũrenda gwĩkwo deliverance. Koguo rĩu niĩ ndaikarire ũguo ndatiga. Rĩu rĩngĩ no gũkĩhoya ũkahoya ũguo ũgasail na grace ya Ngai. Ũguo nĩguo nguga. No nĩ ndahonokire ti mĩaka mĩingĩ mĩthiru by the way. Nĩ mĩaka igana rĩrĩa ndarĩ haha rĩa mbere. Gĩtiribũ kĩu nĩkĩo ndahonokire. Na rĩrĩa ndahonokire nĩ ndagĩthire journey ya deliverance. No ndiamenyaga what is deliverance nĩ atĩa. Okay. Nĩ ũndũ hana atĩa. Koguo rĩu rĩ nĩ ndagĩbuataga ũrĩa ndĩrerwo. Na reke tuge rũgendo rũu rwathire kĩndũ mĩeri 7. Okay. Na kahinda kau ka rũgendo rũu gũthiĩ ũhoro ũcio wothe rĩ, nĩguo ndokire gũkũ gwaku rĩa mbere biũ. Niĩ reke ngwĩre Simon, niĩ ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio maica-inĩ makwa. Ũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa anjĩrire njoke gũkũ gwaku rĩ, kũmũgwetha rĩtwa. Ona mwahũrĩre thimũ mwe nake. Mũthenya ũrĩa ndokaga rĩ, anjũririe atĩrĩrĩ, Wairimũ nĩ wetĩkĩra gũtuĩka celeb? Niĩ ndiĩ understand ũrĩa anjĩra. Simon ngĩoka tũgĩka show. Tũgĩkinya thaa 3 cia ũtukũ rĩ, thimũ yakwa yahũrĩtwo. Ũkaigua ta ũngĩgũrũka. Niĩ ndathire in a state of ndathire kĩndũ gĩtagwo ta depression. Nĩkĩ? Tondũ ndahũragĩrwo thimũ ingĩ njega ingĩ njũru. Rĩu rĩ ũndũ ũcio waikara kĩndũ ta wiki rĩ, nĩguo ndarealizire nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ngĩanjia kũhũrĩrwo rĩu nginya nĩ andũ makũĩ. Nĩwe twathomaga nawe. Nĩwe twarutaga wĩra nawe. Nũrona tũ calls tũu nĩwe ndĩronire. Nona tũthimo ta tũi. Ũkaigua mũndũ ũngĩ akwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa twarĩ nawe nĩguo wanjĩkagĩra. You see? Rĩu rĩ haya ndahonoka. Ndĩrageria kũrũgama na ũhonokio. Na haha hena social media. Nũrona ĩ? Ũkaigua mũndũ ũngĩ akũhũrĩra akwĩra atĩrĩrĩ, ndũmĩra nyone mbica. Ũmũtũmĩre kĩ? News. Like rĩu rĩ no niĩ ndiamenyete kana ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Nake mũndũ ũrĩa rĩu akĩrĩ supposed. Rĩu nĩ kũmũtũmĩra?
aca uratuma cianiko mundu ria nake riu mundu akomenya na kini ciaku ukikiriganira utumie thio mundu ria nake riu wagereirwo gukorwo akirugama nani ri ndarugamire uria kwagirire like ndaheire counseling uria kwagirire ndaheire uria gwika ye kiria kirere ni go sell na fame tikano wanyita ni go sell na fame yakwa riu gukora ndiramenyekana afu riu borio uthia ko kanitha nurona tumaundu tatui so aga sell riu kinya kihunjio ri ever yakwa gyakwa ya kuga uri urari kwa kiria kwa ngoma riu ni uraumire so ndwagire na mentorship ni ndiagire na mentorship haya akoni family ndigima face akoni arata ni mambite kwehera so ni nie riu nona no ari na mwendwa hii urute kuhingo eyo na riu ri before ukitio honoke ri watiga maundu mari abaikaga ri miaka ino waikaraga atia ni wari sawa uguo ki okay ndari sawa reke njuge ndari ti sawa ati biũ no nĩ ndakĩrutaga wĩra okay ningĩ nona andũ matakũĩ rĩ matoĩ maũndũ ta macio rĩ matingĩkũhũra so nĩ ndarĩ na arata nĩngĩethire wĩra nyone ona nĩngĩethire mũciĩ ona tũrĩanĩre kwĩna get together nona maũndũ ta macio nĩngĩethire mũkawa handũ ndĩ very comfortable na njikare thĩ nĩngĩandĩtire anyone to nona matiũĩ rĩu rĩ no waria na no wahonoka ngai ni Saimoreke ngwire ojani iyo yohonokio yakinyite handu ngera ngai asa ni ndikuhota tondu riri nduri na mundu ngeria nake uraikara ri nyumba wi wike no menye hingo wi wike umenye hau ni hongo maigagiriraga ni ginya hingo ndi muhonoku at some point ne ndajirie kunyua no ti kwenda uranyua niguo kome uranyita uranyua niguo tige gukorwo na meciria utige gukorwo na tondu ri wika we wike na we nyumba nduri wira nduri ki so ugaikara riu uraruta kombia cia kunyua ndwagaga cia kunyua reke ngure cia kunyua itiagaga abo refi ni atano no ngithikira buikari ugo ni ukuru tunywa mwe no riu ndangikugorera irio nona haya ngigithie na mbere na guikara na honokio riu reke nake ngai ri riu no ahonoka abe agoikie kindu gitagwo wilderness ni tondu ramea ngoma no nginya indo ciake ithire ndathamire ngithi kanyumba okay no ngai yũĩ kanyumba karia ndaikaraga kuringana na lifestyle iria ndaikaraga ngicoka thĩ nita ndaumire 2 bedroom ngithi taka bed sitter nona tunyumba ta turia tuheagwo caretaker ni taka bed sitter no kena ka bedroom kando nyumba teyo ande na mwana mana kwa athomagira one can nikahe nona one can akiuma nona we one can ngimuruta emutwara thukuru ingi hau like umurute thukuru ya tangiri 40 umutwara thukuru ya ngiri 3 no nyi riu nuona uria wagereirwo kuhe mentorship ri ararugama akanjira atirire kanitha-ini na live wairimo uthako ucio waku gutire kundu gugutwara winyihie thie thi ngai akwambararie like yonaga ngitia yonaga uthaka no akariganirwo atiriri ndirabatara kwaririo ona tiga uguo ni agereirwo andware rugendo ruru
nurona haya sema koroni uthakare uko weho kuma guciarwo niguo ti kindu ati njikiraga ati titanguo ti ati ni kindu ngirute no nai it's there either ndina makeup kaya ndire ukona ndu ciwe na makeup ndire ala no ala uguo yugikira riu nurona no ye arona atirire ara feel threat ara feel kai andu mekunyenda nona nyita kabe akwendaga ndanjirire eke ndimutetere ndanjirire okay no riu mundu agi feel threat aikorwo ni arakwenda no aikorwo ndarakwenda ndangika no riu ukona mundu ucio akihunjia ri arahunjia na kihunjio riu ni giaku okay ginya mostly ndaumaga kanitha ngiriraga nurona ni uria arahunjia na ciugo iria aratumira ukona arugama akauga atirire werimo uria wekaga arume ndiakwira Ngai agugutwara thi egukuhihinya akuhihinye imagine mundu wagirirwo gukorwo mentor waku akiaria ciugo ta icio na ni kanitha ni ndakiumireirie na ngithie Bible school okay na ngerutaniria we na ngirikia na graduate ego sema reke ngure ni ndageire anxiety like nini njikaraga ugo ngaigua ngoro ikiura nona haya hindi no wathi Bible school ni after how long kuma honoka ona ndikarire ona ndieninite mwaka ni program yarehirwo kanitha riu ngiingira okay ona na ngithoma twathomaga mwaka umwe ngithoma counseling na theology ona na graduate no by the time graduate tere ni ndaumite kanitha tikuhonokwo uma kanitha niki ndoma kanitha to ndaiguire nira ni drain handu inyongerere nira ni drain tondu owathie no we kuhunjia aga kindu gia kuhunjia no arahunjia nawe we ni morogama bas uyu ari mumaraya yes mundu uyu atagaga arume na orogi mararagia nyama guku aya ukona ringi okirare akauga atirire and then he undu ekire na tikusambia by the way he undu ekire he igwa rugamire akiuga atirire arugamaga akauga atirire nona kairitu gaka kandugamia nindi murihagira nyumba nindi murihagira thukuru nindi muguragira irio ona ngui ciekirite nindi muguragira na nima kiuge ni maheni tigo ndirakiuga we hau mwire we kinye hau ni maheni no gitumi kiria giatumaga ugi uguo ri mundu uyu ri kanitha no ri kwari na andu bado mamwendaga no riu andu aya makimwenda ri nini mahuraga monaga kari nie ni thore riu uguo njukaga guku andu mageciria God ndemi yaku nurona no niwe urauga maundu mari urauga nimo maratuma andu meke atia andu meciragia we ndemi yakwa asa akihera example yo ndario oni tori ungikorwo ni handu muno andu meciragia atiriri makoragwo me hamwe yes nona arafu ri connection no me he ore mu connectagi na mundu nginya mukiaria nona so andu ni meciririe kai ndakoragwo na relationship nake gwiciriria okay na ngahurwo muno kanitha na reke ngwire Simon reke ngwire kaba uhurwo ni mundu wana gukunja gukira uhurwo bara ya kiroho gukira uhurwo ni ya honoki uguo metagwo arogia kiroho niguo ndimetaga tondu megukukarurira Bible megukukinyagira Bible niki mambirie gwika aya riu arogia kiroho riu manjirie kuhura haya ni reke ngwire ni ndeku ni ndageire infection itahonaga ona ndathi thiftari ya system organ eni yaumaku niguo riu mundu uyu ndagagikia ati ndagagikome nani
no nä gå ikä ndäraikä rio å rathiä thibitarä å kila kitu hauna akomire nake ukigea infection hingo ndarä na relationship na ndigå kå henia na må ndå å rä a ndarä nake å twathire thibitarä nginya maita ta mana akuna no nä ndamenyire nä o manjikagä ria na rä u ngå ria atä rä rä Joy tondå nä gå chambua tå rachambua maå ndå reke tå machambue tå rorage maå ndå mothe we nä wahonoka wä na relationship nä må reka atä nä må ronana ĩni nä må hikanä tie okay yarä complicated ndiendaga kå discuss haha no nä twahikanä tie akorwo må tihikanä tie nä må hikanie na må ndå å coke ume må coke må cokanwo må takä agä rwo nä gå komania mwä rä nä mwä rä Saimo no menya asa tå tige kå rora ndenda tå thiä step by step unajua sasa we ni best yangu sasa siwezi ogopa kuongea kitu yote ni ndo wa mundu wi haria kuringana na Ngai ri utiagirire kuringana na Ngai no rere Saimo mundu uyu ore muikarite nake miaka 10 ona iko muikarite nake nä må gä te mwana akauma so ona ikorwo muikarite rä u nä tarä u må tumia akuoke akwä re atä rä rä nä ahonoka nä kå hikania mohikanä nä twahikanä tie arabu so må gä cokanwo ngiuma so you are as husband and wife yes that is okay ngå nä rä rä ngå nä ä rä ya dating yo ya dating hapana okay sawa okay gä akana gakiuma hiyo kama mlikuwa mmewana ni sawa rĩu rĩ infection itirathira nĩ rĩ ndathi kanitha rĩ ngaigua nginya rĩu tũ story nĩ twanjirie nderwo atĩrĩrĩ he andũ maugire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ rĩ mũhunjia ũyũ rĩ nĩ arĩpagia andũ na nĩ arĩ akoma nani nĩ rapist no akirwe au asa ndina hau no demokanire nĩ mũndũ wendaga tu kũmũthũkĩria rĩtwa okay but kuma hau rĩ ngĩanjia kwĩrwo ndĩ lesbian kanitha-inĩ rĩu nyingĩ waĩrwo ndũrakoma na mũhunjia rĩu nyingĩ rĩu ndatuĩka lesbian watuĩka lesbian no approach niĩ ndiũĩ no nda approachire ndiũĩ no ndakorwo nake rĩu ngĩtuĩka lesbian niĩ ngĩnoga tondũ wa rĩrĩ rĩu ndeto ici cirauma kũna cirakinyĩrĩra nĩguo cigũkinyĩrĩre citigĩthiaga ũguo kaigua ciathiĩ ũguo cia gũkinyĩrĩra no kanitha ũkorwo kũhana kanitha maikaraga kanitha kaniki hingo we very innocent uthiĩte tu gwetha Ngai nĩ ũrĩ wakorwo na anjia gwetha Ngai nĩ Saimo tondũ ndathiaga kanitha almost o mũthenya like gwetha Ngai ndendaga kuona Ngai ũcio ndĩretha niĩ ndendaga kuona tondũ wa rĩrĩ ona biũ ngĩmenya wĩ lesbian rĩ nĩ ndirabatara rĩngĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ akĩrwo nĩ lesbian rĩ tũngĩmũteithia atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkũhũra ima kanitha rĩmwe niĩ rĩ haya you see rũrona rĩu bado no ndĩrageria kũhonoka ũmenye I mean bado no ndĩrarũa spiritually no ndĩrarũa rejection ya gũkũ nja arata nĩ magũtigire andũ anyu arata nĩ mandigire kanitha wecire nĩkuo kwega worĩra woi kũu nĩkuo kũru haya akorwo nĩ wĩra ndĩrona akorwo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrasurvive atĩa ũraruta kũmbia kũhũrĩra andũ nguo for real kwa serious job no thaka ũyũ wothe Ngai tondũ thaka ndũhũraga nguo Ngai rĩu wahũra nguo karĩhwo mbeca cigana 5 for real arabu mũkarĩa na no cio kuona cia gũthi kanitha rĩu rĩ tondũ ũrĩa akiugire nĩ andeithagia rĩ na we both no ndandeithagia rĩ na nona nĩ mũndũ ũtangĩthiĩ kuga hau mbere nĩ maheni ndandeithagia rĩ nona rĩu ũgakira tondũ rĩngĩ ũguo nĩ ũgũkĩingatwo kanitha nĩ ũkũingatwo ona rĩu mwĩ live na nĩ ũguo by the way ni no njuge ni ndiaugire kuna mahali nafikanga in life unaona wacha mbaya I think diare na courage yo na
Ndiamenyaga ndioe what ndari confused. Wewe haha wikarite ni baba wa kiroho. Ni baba kana ni mami wa kiroho? Baba wa kiroho. Oh. Ndingĩrũa nake. Ndũngĩrũa nake. No rĩu ndarikia Bible ngĩthiĩ kũrĩkia Bible school nĩ ndahoire mũno. By then ndahoire mũno ngira Ngai angĩkorwo ndũkũnyonia direction. Niĩ ndigũtungata ngũikara nyũmba. Haya. Niĩ ngĩgĩikara arabu ngiuma kanitha. Uma rĩu nĩ ũndũ wa mbara ĩno. Nĩ ndauma nĩ ũndũ wa mbara ndona ndikũhota cause I'm drained. Nĩ ndĩradrainĩka handũ ngũre spiritually rĩ ndĩracoka na thutha. Tondũ wathiĩ nĩ ũiguire ndeto. Bas. Tondũ wathiĩ mũtumia nĩ akũrorire ũru. Na ndũrĩ ũrĩ. Nũrona? Haya, ni ona hakĩrĩ conference ndekire kũu mũtumia akĩhe mahũa. Akĩhe mahũa. Ona rĩu ũrĩa ũngĩta andũ conference akĩndehera akĩhe mahũa. Mahũa mau mathararirie everything ndendaga kuga. Ngũthararia atĩa? Ndathia conference ya kwarĩria atumia, kwarĩria andũ. So nona rĩu ũrĩa andũ mangĩkũ appreciate. So mũndũ intention yake aheire mahũa. Afu ndari smart. Mũthenya ũcio ndari smart mũno. Aheire aiguire threat. Onire rĩu mũndũ ũyũ wake nĩ agũthiĩ. Aheire mahũa. Nĩ Simon ndarũgamire pulpit. Tondũ arĩ ũmwe wa ũrĩa wendaga. Nĩ ndarũgamire pulpit-inĩ. Kĩndũ gĩothe ndendaga gĩgĩtharũka. Kĩndũ gĩothe ndarinjaria gĩgĩtharũka. Rĩu wekire atĩa ndohotire kwaria? Aca nĩ kũhoya twahoire na tũkĩina worship. Ũndũ ũcio ũgĩcoka arabu rĩu nĩ ndamenyire ndadetectire na ihenya mũno nĩkĩ gĩathĩ na mbere. Rĩu ngiuma kũu graduate ngĩamba ngĩikara mũciĩ hanini. Hingo ndũrona wĩra so una struggle. Haya ũrĩa ũrakĩrĩ mentarĩ mũtirakĩaranĩria. Tono Ndauma rĩ andũ magĩũka makĩnjĩra aratakwa magĩnjĩra atĩrĩrĩ araugire ndakwenda gũkuona kũ. Aratakwa no nĩ makena nĩ ndauma nĩ ndamahe space. Nĩ maigua nĩ ndameherera. Haya nĩ ngĩgĩikara Simon. Rĩu mũndũ ũrĩa wothe ũhonokaga hau nĩho agũagĩra. Tondũ hau nĩho ingĩagwĩrĩire. Tondũ rĩu ndũrĩ na mentor, ndũrĩ na mũndũ ũngĩaria nake, ndũrĩ na mũndũ ũngĩhũrĩra ũmwĩre kũrathiĩ, ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũhoera. So it's you. Waigua nĩ ũkũhoya ũhoe, waigua ndũkũhoya wĩikare. Na no nyende kũũmĩrĩria mũndũ wĩ hau tondũ gĩtiribũ kĩu niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngera Ngai ndikũhoya rĩngĩ. Na gũikara ũguo ndiagũire no ndiahoyaga. Ndekarĩte ũguo rĩu ũguo ndĩ stagnant. No mũndũ wĩ hau ũngĩgakinya hau hoya. Tondũ hau nĩho ngomakagĩra. Hau nĩho ũiguaga kaba kũrĩa ũrarĩ. Hau nĩho wĩiguaga ũretha rĩngĩ tuge ta rent ũkona ũngĩthiĩ na mbia nini iciri tutwe rent yaku nĩ 10,000 ũkona ũngĩthiĩ harĩa iciri ũgĩre ndawa rĩ no one rent na ihenya. Nona hau nĩho rĩ mũndũ akinyaga hau ũkona ũngĩhũrĩrwo nĩ mũndũ rĩ no ũthiĩ monane. You get? But Ngai nĩ arũgamire nani tondũ either way no aheire mũndũ wa kũrũgama nani. Na ngĩthiĩ kanitha ĩngĩ. Okay. Na kũu ngĩtungata. No reke njuge Simon bara yakwa. Andũ monaga ngĩũka haha ngĩtheka. Na andũ makonaga ahũrĩra thimũ tũgatheka. No niĩ marĩa niĩ nyonete na njani ĩno ya ũhonokio nĩ maritũ. Na rĩngĩ nĩ ndoraga mũndũ akĩnjĩra maũndũ marĩa aragerera ngaigua kuona rĩu tũtũ nĩ tũtũĩ. Ngarigwo ũroga atĩa. Tondũ gũtirĩ ũndũ mũru ta
ugathie kundu ugeciria urathi gwetha Ngai no ugathie with threat. Simon ndeitire ona na tini ndeyumbire koguo ni thia kanitha ugakora kwanja atumia aria ahiku they feel with threat ni renda kuoya athuri ao. Tika ni roigwo undu tocio single ministers monekaga kai mathi kuoya athuri nginya ukona wathie handu nginya mutumia pastor ni arakurora uru ni arakumena like ekona higa kaniga okamuno he uria karenda nikona nduriku igona mundu uria urerwo na test yaku like you're not there. Riu nie negereire ruo runene rwa gukorwo ngihurwo ni ahunjia acio ni njwire mahuraga biu ona ni mahuragira nginya thimu ukwira atia ndige kwaria maundu maria njaragia haya ni ngorago ukaga wira ni undu wa past yaku na ukaga riu ri reke riu tugioke haha riu naho mundu agiitiririo maguta riu kuria hindi yo uma kuria ri wathire kanitha wathire riu na kuo guguthie atia ku ni ukuhurwo ko ndahurwo nginya mutumia pastor na ni ngwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming event coverage that is videography and photography twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio hihi no ukorwo wina kindu tohiki kamweretho ruracio mathiko baby shower birthday kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video bica live streaming maundu macio mothe no twihokere na ni tugukurutira wira mwega muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi tukinyire na namba iyo tukurutire wira mwega na ni ugukena. Asante sana. Ati mutumia wa pastor kuna kio karike he waruga ndutana njira niki gwathire riu re guko nagwa ndathi gwake riri ndere kanitha nene na ndere kanitha flash teria ndaumite flash ni no rakiona kuria ndaumite tutie kugweta makanitha na ke no kaiji ndiramenya ni kuni ukunjira tuma haha ngukwira tuma haha riu guko ri kwina Ngai wa mbere kwina Ngai munene muno no riu ri ni wathie nake mutumia pastor arafi wathi kuoya murume nawe wathi innocently na wathi kwenda Ngai ni kwanja kunda kwendeire Ngai uria yani ni ndafilagi no kure no rona ona moto kuhoya ukaigua wega no riu ri to ni wagithie ri riu no occupate na guku Nairobi ri to kanitha ndiari town-ini riu ukona mutumia pastor ara feel a threat niki gwathire na mbere niguo mukinye handu ni ukumenya ne ara feel threat wakinyire handu wakinyire riri tuikara ngari he hingo ndahurire pastor thimu ngigwa ni ani blockete okay ndarora WhatsApp ngiona ni ani blockete aya riria twacemanirie ri ngimuria ni toro ndinjuragie ni umene kana unyende ngimuria akinjira ndoi ndigugire hai nie athiere arora ari anjirire ni mutumia so kuna kuo riu gakinya hau ngimenya atiriri ona guku ri ndirendekana he handu umire ringi agufacete mutumia wa pastor ndani face direct no he gitirifu atanjaragiria kanitha-ini na hatiri undu no mwikite na muthuri wake kuigwa threat asa joy njira he kaundu taranjira toko hino agitumagira message muthuri to message to seductive ni ndiendete ahunjia ni ndiendete mapast okay
as a woman ni ndingenda kuhikio ni muhunjia ina matikaji ni maigue marakuigua like that is not my fantasy. Mundu okay ndu akiuga matigakuigwe nikina taru nani ngiuga atiriri ni taru ngihikania nduga ni ndete iritu eru that is me ndu wake ni ndiendete ahunjia ni ona ni njiraga Ngai angikorwo ni akahe mundu ugereire lifestyle agereire no nyita ti mundu turite kanitha-ini ati kuma ciaritwo nake asa ni ndingikwenda tungirwo muthenya ikikuringa tigo gurani no ndero ya hora wona mbeca na kire ikuhuraga na mbeca na bara yorire tigo riu ndingienda uguo riu ni nyenda mundu njira Ngai ahe mundu urite life tani nona no kahonoka yes no ti kiria kana no ko ne pastor ni pastor ta pastor weta nona riu mundu ta pastor T andu acio nona ena andu waru ingi uguo andu ta Bishop Ben niki Moro na jeka siwe jaji no yani mundu urite life in short so riu urathi ugakora pastor honokire anga ena miaka 3 ni orero ni orenda ndi muhonoki nona ndu ngenda uguo you see koguo ri ni ndakonget no anyitai haya eu kuna kure geikara no ko kanitha ni kuhingo yahingirwo niki pastor agithama agithie agicoka akeba agithama no ni acokire I think riu ni acokete na guku riu auma ni ngiuma ngieherera riu kuma hau ngira Ngai angikorwo ruru niruo rugendo rwaku ni ukundwara riu kuria ukwenda ndungate na no nyende undware yani handu nguigwa itari threat na mundu ni nginya ngikimwira ati ndukijethera kanitha ta sitame kana like you see kundu ugigifitting no ni ukukura nona na ndugithia kiria guthie asa kundi guthie niki tondu ungithie kanitha kurite uguo ri sometimes ni uremagwo ni gukura ni uremagwo ni gu keep up no na kanitha icio no riu cina andu aingi ni uremagwo ni gu keep up na no na ni hari ande ni gukura ndirenda gukura ndi kirathi ni guthomithio ndirathomithio riu ni nyenda kanitha tari na andu aingi riu kuma hau tigo ndakingirire ihoya-ini ningi ndaingira ihoya-ini riu ngitumwo kuria ndi no riu kungoragwo ri mostly ona ndithia muno thia ringi once per month to ni haraihu riu Ngai anjirie kunduma makanitha na makanitha riu thina wi haha Simon unatumwo makanitha no nduri na mbia okay thina ndugukuma haha weka ati ndukunyuma ona ni nguingiha I think uthia wingihite o uri urathi ugikuraga tondu kuma hau kuma uthia o advance ite riu ti kiria tariu urekora kuma reke twarie kuma riu ndaitiririo maguta ni ndie kana Ngai ni guthia thire na hau thutha kiamba kihinga murango okay ni ndaikirio wilderness kuma June ngoretwo ngigerera undu M-Pesa yakwa ina mbia nyingi Simon ni 300 Simon tiga jokes tijo no imauga tiga jokes ciringi 300 mukaria igathira riu hindi mau 300 waruta ku rĩngĩ nĩ mũndũ wa kwĩra ũmũhoere agũtũmĩra so ũgekora ũguo haya ũgekora wetha wĩra gũtirĩ wageria gwĩka ũndũ gũtirĩ ũndũ ũroka he mũthenya
agent aranjirire atiriri no nducio by the ndaũnyitire muno kai ngai waku akoragwo ikarite ku. What? Yes. Because nĩ makĩonire nĩ wa ordainwo rĩu mara expect maũndũ mahingũke. But matiramenya rĩrĩ wa ordainwo rĩ nĩguo maũndũ mahingire biũ. Like ugakorwo nĩ gũstrain ũrastrain. Rĩu nĩguo njũragia rĩmwe atĩrĩrĩ nginya rĩ rĩu ũgakorwo rĩu haha waitĩrĩrio maguta nĩho maũndũ ma gũthũka biũ. Na ndirauga maguta nĩ moru no maũndũ nĩ mahingire gũkĩra mbere. Kenjuga wĩyarie nĩ marahingire gũkĩra mbere tondũ tene nĩ ndĩrabondagi Ngai nĩ ara provide na kĩndũ ta rent, shopping, school fees. No rĩu gũtirĩ. Na ũgekora ndũrĩ na mũndũ ũngĩtia. Nona? Tondũ bado ndũrĩ ũragĩa na arata. Afu andũ meciragia nao wĩ kĩrathi kĩngĩ. Nona? Makona kaĩ wĩ nacio. So ũkaga nginya mũndũ. Ithe gũtirĩ nginya mũthenya ndĩrakũhũrĩire. Tumia handkerchief. Oh yeah. Ndio naokirira. Lia ikutoke joy. Tukahingĩrĩrie. Ali ũndũ ũcio kume. Waigua kũrĩra ikutoke kabisa. Usiogope venye watu watasema. Andũ ona mati rĩu nĩkĩ magũteithĩtie nakĩo. Arĩa ũngĩtigĩra atĩ makĩona ũkĩaria kana ũkĩrĩra hatirĩ. He hĩndĩ ũrandũmĩire message na ngĩkũhũrĩra thimũ yaku ndĩingĩrire. Nĩkĩ gĩathiĩte na mbere hĩndĩ ĩyo? Thimũ yakwa ti njega. By the way, kũingo ĩraikara ũguo ĩgathiĩ mteja. Ndiramenya nĩkĩ. No hingo ĩyo ngĩkũhũrĩra ndiarĩ. Na mwana ĩ hau. Nyũmba ĩ hau. Thukuru maracoka mweri ĩmwe. Arafu ũndũ ũngĩ ũgakora akorwo nĩ mũndũ ta ũrĩa ũngiuga nĩ mũrata niĩ mũrata ndahũrĩire akĩnjĩra njige Bible thĩ njoke kũrĩa ndarĩ njoke ngendie in short. Ukimwĩra atĩa? Ndiamwĩrire ũndũ na ndũngĩmwĩra ũndũ no nĩ ndaiguire. Wa consider ũndũ ũcio? Asa. Ndida consider. Okay, nĩ ngeretie mũno gũthiĩ na njĩra ĩno. Okay, ndirĩ mwega. No nĩ ngeretie mũno Simon. Considering ndĩ na mĩaka na kuma honoke na maũndũ nĩ thiĩte nginya theology. Maũndũ marĩa njĩkĩte it's a progress. Nĩngĩacokire. Nona? No, despite everything, ũgekora nĩ ndĩra push on. No the more I push on, the more maũndũ marahĩka. Do you know, kanitha ĩyo ndarĩ ya mbere, mũhunjia ũcio aranjĩrire. Rĩ? Mũthenya ũngĩ hau, tũcemanĩtie taũni. Atĩ thiĩ gwake ngĩre kĩrathimo. Like, ũndũ ũcio ũkĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩre kĩrathimo atĩa? Kĩnjĩra wagĩrĩirwo kũgĩra kĩrathimo tondũ nĩ ndagũciarire. Na ũngĩkaga gũka ndũgũthiĩ wega.
Na wewe getekania na ndeto icio? Nditekanirie na ndiaregire. Yeah. No ndire ndathi. To mundu agĩkũrogera kĩrathimo ithe ti gũkwĩra ũthi na mbia. Aya, Ũthiĩ akũrathime. Maybe nĩguo kwagĩrĩirwo tũtiko judge. No nĩ handĩkĩtwo ũguo Biblia-inĩ. Ndiũĩ. Ta hingũrĩra. Niĩ ndiũĩ. No Simon reke ngũre mũtũrĩre wakwa ndĩrathiĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na ndiraigua ndĩna thayũ. Na nĩngĩte nginya anxiety. Hingo ndathire thibitarĩ ndathimwo nginya pressure ndĩraga. No ndĩrakora ndĩna anxiety. Anxiety nĩ mũrimũ wa kũhũra ngoro. Na andũ matigae kuona haha tũgĩtheka tũgĩũka haha makona kaĩ all is well. Rĩngĩ maũndũ matikoragwo ũrĩa mũndũ areciria. Na mũndũ wĩ hau ũrĩa ũragerera maũndũ marĩa ndĩragerera wĩyũmĩrĩrie kana tũkuga atĩa? Ũguo. Twĩyũmĩrĩrie. No nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egũka na nĩ egwĩka ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ nĩwe twĩhokete na niĩ ndĩhokeire mwana wakwa. Ndĩno Simon kwĩhingo ndaikarĩte ũguo o gĩtiribũ gĩkĩ gĩa kũhonoka na Kim ngakira ũguo ngoria ingĩkua rĩ nĩkĩ kĩngĩthiĩ na mbere. But angĩkorwo I don't think angĩkorwo nĩ ndahonokire itarĩ na mwana nĩ ingĩtũire. Ũcio nĩyo nĩ kipagi. Otherwise sometimes no iguaga rĩu nĩ ũnogire. No iguaga rĩmwe nĩ it's too much. What? Rutha ici nĩkĩ ũreka? Gũtirĩ. Haupatangi makazi? Nginya mo makũhũra nguo? Andũ makĩgũrĩre washing machine. Ũrĩa ndĩrahũragĩra mũno nĩ arahikanĩrie. O mũndũrũme? By the way ici kuona mawĩra macio ma kũhũra nguo. It's hard. Watu wanatumia hizo washing machine. Ona gũtwara andũ biathagĩre ũrĩa kwarĩ tene. Hiyo 500 tutapeleka na nini. Na onakorwo rĩngĩ nĩ andũ aingĩ rĩngĩ nĩ mara afford kwandĩka airĩtu a wĩra. Kana onakorwo ti mũirĩtu wa wĩra ũgetha day bag mũndũ ũrĩa ũrokaga kuo rũcinĩ. So unapatanga you have a specific person ũrĩa ũkaga kũruta wĩra ũcio. Gũtirĩ. Rĩu ũrarĩa kĩ? Tondũ ndũkĩrĩ ũndũ ũreka. Kana what do you do? What are you doing? Gũtirĩ ũndũ njĩkaga kĩwĩra. No rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ mwaranĩria agũtũmĩra 2 5 ũguo. Iwetha wĩra upate? Kĩrĩa gũthiaga nĩ rĩrĩ, na rĩngĩ nĩwonaga rĩngĩ andũ mũndũ eciragia wahonoka ũgũka wahonoka ũmũthĩ rũciũ wĩtĩrwo kĩwĩra. Rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ atũmĩte CV yake kũndũ ũguo ndaraheo wĩra akauga reke honoke. Ũgeciria rũciũ ũgetĩrwo wĩra gwa thirikari. Ũgakora ti ũguo. Ũgathiathia hau mbere. Ũgakora atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno nĩ yaritũha mũno ũka give up. Maũndũ macio wekĩte mĩaka igana? Akĩtatũ ũguo. Marĩa rĩu makĩrĩa? Marĩa ma tene? Tukaa 3 years hivyo. Ndirakĩenda kuga tũkompie mĩaka 3 na ĩrĩa wĩikarĩte kĩhonoko-inĩ rĩ.
no tũngĩtua kũrora ta mũndũ Ngai ndakĩroraga maũndũ ũguo na Ngai ahũthagĩra andũ na njĩra tofauti no na kũrathima Ngai arathimaga andũ na njĩra tofauti nona no ũkorwo ũrĩte thĩna mũno wĩcirie atĩ tondũ we nĩwe ũrĩte thĩna Ngai nĩwe agũconsider na ũkore mũndũ ũngĩ aciarirwo mbeca-inĩ na ũkore maũndũ no marathiĩ na mbere kũmwagĩrĩra ndũngĩmenya mathabu ma Ngai ũrĩa makoragwo mahana no ũngĩkĩrora kĩ mũndũ ũngĩkorwo hihi Ngai hena kĩgeranio arenda gũkũhĩtũkĩria kana maũndũ arenda gũkũhĩtũkĩria ndangĩkũhĩtũkĩria hihi wĩ wega-inĩ rĩu nĩ ũrarĩa kamũgate na thiagĩ no nginya mbĩake atĩ no nginya ũgerere maũndũ marĩkũ mangĩ maritũ mũno nona no ũngĩkorora mĩaka ĩrĩa ũragĩtungatĩte ngoma aikore mĩaka 3 nĩ thĩ to nginya ũkorwo he gathabarĩ ũkũgerera na rĩu gathabarĩ kau nĩ karitũhaga mũno hihi ti kahũthũ ũhoya ũkaigua ta ngoro ĩngiuma ũkahoya ũkaigua ndanaigua ũgacokera rĩngĩ mahoya nginya ũgathiĩ kũrora nĩ kũrĩ Ngai ũgakorwo ũrerwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ aiguaga ũkoria kana nĩ aiguaga ũkerwo nĩ aiguaga no advantage ĩrĩa ĩho nĩ atĩ nona maũndũ macio mothe mũndũ akoragwo akĩhoya hĩndĩ ĩyo matiũragĩra Ngai nĩ ekaga atĩa na ihinda rĩa kũrĩha rĩa kinya rĩu nĩ kwĩ hĩndĩ ũkoraga nginya ndũrahoya na manjĩra no kũhingũka irahingũka nginya rĩngĩ ũkeraga ũguo na kũhoya gũtitũmaga mũndũ no rĩngĩ nĩ marĩa wekĩte atĩa wahoyaga nĩ ũndũ rĩngĩ kwĩra nĩ atĩrĩrĩ Joy thabarĩ ya kĩhonoko ndĩkoragwo ĩ hũthũ na angĩkorwo biũ Ngai nĩ arenda gũgakũhũthĩra handũ nĩ akũgeragĩria maũndũ mamwe na niĩ maũndũ mamwe nyonaga tarĩ Ngai akwambaga gũikia kawerũ-inĩ nĩguo no hote kũhoya tondũ no korwo rĩngĩ ministry ĩrĩa Ngai akũhete we nĩ ministry nditũ na ũmenye he hĩndĩ Ngai arathimaga mũndũ ũgakinya comfort zone ũgakora nĩ ũrona ndũraga nĩ ũraikara wega ũkaremwo nĩ kũhoya na hĩndĩ ĩyo waremwo nĩ kũhoya tuge Ngai akwĩhokeire andũ akwĩhokeire rũru rwa andũ ta 500,000 kana ta 1,000,000 kana ta rĩu wonaga tũkĩarĩria andũ gũkũ social media nĩ andũ nĩ andũ aingĩ mũno matũroraga rĩngĩ Ngai akona atĩrĩrĩ we nĩ ngakwĩhokera ministry fulani na ministry ĩyo ndĩrenda gũkwĩhokera nĩ ngwamba ngũikia handũ gwa kahinda ka mĩaka ta ĩyo kana 10 korathamia kanũ mĩaka 10 akĩrĩ ka process kanini mũno he Ngai no anyita mĩaka ĩno 10 ndagũikia ndĩrenda gũgũtura nona na by the way nĩ Joy the more ũrathiĩ ũgĩikaraga ũkoraga atĩrĩrĩ na nĩ mahe ũndũ itaroĩ na rĩu nĩ njũĩ rĩngĩ nĩ ga process kau Ngai arenda gwĩka atĩa Ngai ona no aiva rĩu akamenya bas rĩu reke nani nguonie akambia gũkũhingũrĩra tũcĩra ũguo hĩndĩ ũreciria ũkĩhingũrĩrwo njĩra ĩyo hana atĩa Joy wakana mwaki mũndũ hĩndĩ ĩyo na atangĩũka gũkwĩra ta rĩu wauga hĩndĩ ĩrĩa wahonokirio oro ũguo kũngĩumire mũndũrũme na kuokia kwĩra atĩrĩrĩ ngirigana rĩrĩ ndũtige ũrimũ na ngwere kanyũmba na haha ũguo haha Tatu City tũnyũmba twĩho tũrĩhagio nga 70 na ũgũrĩrwo gakari nĩ ũngĩaregire itha ici no wĩtĩkire aca nĩkĩ already he kĩrathi wĩkĩte atĩa rĩu no kohe handũ hangĩ bado Ngai arona atĩrĩrĩ reke nyambe bado ndĩmũrũgie ha mũndũ athiaga akũrĩte nginya ũgeka atĩa ũgakinya na wakinya ma ũguo ũroraga thutha ũkona atĩrĩrĩ it was worth serious unaangalia unaona by the way kwari worth maũndũ macio mothe ndagereire unaona tondũ nginya ithomo iria rĩu ũkoragwo ũgĩthoma thaa ici
ni ukoraga ni wathoma maundu mangi deep utangihota guthoma wi comfort zone ini nona ni ukoraga ni urahota kuingira level ege ya mahoya utangihota kuingira wiki na level yo waingira ni werehaga breakthrough igakuhe breakthrough ya miaka mingi utangihota kuingira wi comfort zone ini ndakwira witikie kana urege 100% kana tuge 99% ona hunjia aria wonaga mundu ucio ena gwake ni arathie na VAT ciana ciake ni irathoma wega matihoyaga uria we uhoyaga no nake angikuhe karugano gake ri he hindi ariha uguo ri ni for me what I think undu ungi ringi ukoraga urehaga maundu macio ri ni angikorwo ni kuri mundu wituane we uratwira ni we muhonoki no ndureka maundu maria magirire uguo that is up to you gwithuthuria ona ngigeragira maundu maya ri thina wakwa wiha ndireka maundu maria magirire taru he example yo kugite no ndirakiuga we ni wekire uguo tondu ndanacemania na scenario teyo we wi mundu rume no wahonoka kana we muiritu no wahonoka niguo na ni urenda gutwarana jana Ngai no anyita na ne wakiuga yes I am dating, I have a boyfriend na nituonanaga nake are you doing ona ndirenda kwikira kirathi-ini ati gia gutuanira cirai no ukirora Ngai undu ucio nireka kuringana na Ngai ni ndona we no hingo nawe ona ugithiaga thabari no ri tondu maundu mamwe menye ni madiriaga riri breakthrough yaku nona ni ureka maundu maria magirire nona nyigirata he mundu fulani ni muhunjia ni no murata wakwa no aheagwo haha anyuaga na ni ukuigua kiuga atiriri ni to ni menyaga Ngai no ahuthire ri ni ndigagwo niki Ngai ikaririe uguo tondu ni njigua ndina we Ngai arakuhuthira wi murebi we ni ureka undu uria wagirire nona uguo ogoro ni kuhonoka ri honoka wikare raini ya Ngai completely okoro ni undu ucio Ngai arakugereria maundu macio ri mani agukutuma uhotane nona ndagutuma uninukane ati uthire biu ukiumane nawe thie utari na meciria makuga ati no njikio kana no njoke taru ku umire ndwagirwo ni gwiciria gugacoka na nini undu ngireke ngwire tondu ringi andu ni makiaragio horo wa gwetha kirathimo ati akaki na ni undu ucio nditikanitie naguo sikubaliani na hiyo kitu hata kidogo tondu Ngai angiguthura na akwamureri ni kuri andu Ngai athuraga we mwenyewe na akamamura nona ndu Ngai aguthurite na agakwamura ri ningi ri ndikwenda kuhuthira perspective yo njuge ringi muhunjia ucio arakwira uguo we wa ungirora mithire yake ri kana maundu aikarite atia ndinamenya no ni ukunjira no ni mundu wikarite wega Ngai-ini iso tutigo keria bia ita uga yes or no according to you ni ari weakness yake ta mundu kenjuge uguo weakness cia mundu ta mundu ka ciake ni ari weakness yake tugi uguo tairiku no ni tareke ngwire undu umwe Joy you see he nona kuhonoka ri umenye the moment wa honoka ri umenye ukoragwo wi level ini ingi level ria Ngai akuigaga ri wetikira Ngai na wetikira Jesu ri na roho agakorwo no uraku go control ri he kindu gitagwo matunda ma roho mutheru niguo na matunda ma roho mutheru ma overcome ga weakness cia mwiri waku riu kiuga weakness cia mundu ndiwe ni iriku riu nona tari uguo agekaga ate kuhunjia nani
Ucio ni mundu hau hati ungaire tutingi nona na riu maundu ta macio na riu mundu ucio yes ni akurathithiria ki ni mundu ni aroraga. My point was that ndirarega no githio rathimwo tondu nani ni ngithia kwi mutungatiri wakwa na akahoera na akandathimithia ri no riu ri andathimithiria ki niki gi thiini wake utonga wa uriku riu wathe utonga na tiguo mundu arathimithagirio nona tondu tarau ni ukoraga atiriri nona kiria mundu akuite nikio kugaithagiria tondu withia wake riu ni ri niki ndakugaithiria thiini wa muturire waku ni mundu ni aroraga uguo ungiko mathabu macio riu wone atiriri na ni mandungata eno ya Ngai ni kungaithiria maundu mega well and good thie akuhoere no ungithima wone mundu ni kimaramari thutha ucio ukumaramara kai ni kuria ikuheo kindu ikuheo kindu nona uguo no urabatara kurora maundu macio but Ngai ri Ngai agikorwo no arakugereria undu ucio ri no nginya lazima umalize ona tungikuigirira moko na maguru no nginya ugerere ki no nginya ngerere no rikie but the best thing Ngai ni provider ona hindi arakugereria maundu-ini ta macio na waumira ge kathia akurathima no ru mutino uria ukaga munene muno ni o hindi no rathie kumira niguo bara icacaga muno no uria taru ndikani wokira mathaa ma thaa 9 uigure ukona kaheho ugeragia ku okera koyo kaigua no ru hindi yo umenye kwi hakwego the same thing ru hindi yo niguo ukoraga maundu ni meka atia ni meha muno ukona bus sasa sitatoboa wacha ikae no anyita na ndingenda ukwe ngoro Ngai tu athie na mbere guguteithia na kuumiririe tu na ikorwo he mundu hihi ungikihota kurugama na Joy prophetess ndu wa struggles icio aragerera no utuike uteithio wake at least akihote gukiriha kanyumba kau gake ndiranyita uguo rauga rejection iyo yukaga ugakoraga ni ndekora handu ta hau Joy ugakora nginya urathi kwira mundu aguteithia kuhoya agakwira ndari na breakthrough kana kwa ya thimu ona thimu kawoyagirwo kai ona urahura wina credit uraruta ku hindi iyo no utumite please call me gathira kai no na ni njui piu gikorwo he andu marerera video na ni andu ni maramenyaga struggle kau uria gako kahana piu ugakora nduri ona ki uguo na ciringi uguo nginya tigiti wa gwika atia pesa cia kuriha nyumba no me andiraga gaga nginya inhaler unatumia inhaler natumianga niki githuri nikihinganaga rimwe thina wa githuri umire ku ndaciarirwo naguo no ni njiragwo ni utungata to ndahurwo mbica ndionekaga asthma na ndionekaga bronchitis ndikoragwo njiragwo riu ni utungata uria uko thiini wakwa niguo ungiaga riu ringi ni hinganaga orona eno waikara nginya ukarega kuma nja ndukaguthwo ni heho tondu ina inhaler kungithuka riu ungieka atia ma ni ndioi sasa hizi hauna sina lakini si ntabai tu yuma atia riu they siroma 550 iria ndumiraga ntukugora tu so ugekora nginya ni uretigira gwika undu kunywa mai mahehu ndukahingane nurona but akatugere ugo ugade kirathini ni ngumira utha ici andu magi mundu ungienda guteithia giguteithia atia ngiurie no uhote kuruta wira na njira yothe mundu angihota no nyende wira
nĩ desire muno kwendia bagi. Desire sana. Hizi zetu like ni desire yakwa. Na no nyende school fees na rent na shopping. Peana namba ya thimu. 0718165241. Chokera. 0718165241. Oi na niguo menyerete tugika show ha tugitheka. Umuthi nginya no arira. Ya. Umuthi tukwenda at least andu mamenye niki mundu akoragwo akigerera. Njoke njuge ni undu wa andu aria hihi marakihonoka. Kana mundu uria wiragwo kwa Ngai gutire mathina ni kuri maingĩ. Ndugecirie ati ukuhonoka wambiririe kindly. It is a journey. He muthuri wetagwo Evangelist Martin unjiraga Ngai ni amuhete iheo itiganite. Nona na Ngai ni amuhete kiheo ati no akuhoere ringi wina undu urathi na mbere Ngai aigwe undu ucio kana wina murimu uguo nona no agigakinya hau ri agigutariria rugano rwa maundu maria agereire ri ni ukagererio maundu ukomiriria maundu maritu nona na riu ni kuri mundu urenda kuhonoka thaa ici ahane take ni kuri mundu urahonokire miaka 2 ahane take kana ni kuri mundu ukuhonoka thaa ici arenda ni hena thabari na nikio wigwa gokirwo atiriri tiga kwenda kudesire muturire wa mundu ona warora Simon ringi ukagwa hey kai ni Simon ma Ngai kotaki ungigererio ringi bare ria Simon agereire we utangikihota unaona ke Ngai agutware na njira ciaku no na makiria ma mothe wendi wa Ngai ugekeka miturire-ini itu kiria Ngai angienda gugutua ni agutwekio na wona mundu uri ungi akinyite handu gutiri madakwira gutiri kiega kiumaga hega mundu gwitwo Joy we aikorwo thahabu igeragio mwaki-ini na mwakiri we ugeciria ati wakora mundu hau ro uguo aikarite hau na nduria fani ni atiriri nona thabari yo ndiragerera uraikara uguo kaigwa mundu akuhurira thimu akwira ni ndenda uhoere no higo ukihoya ndaramenya niki uragerera wamuhoeraga kuhurira after 2 days akora kabiacara gakwa riu ni ndirona customer na nona hindi ureka uguo ndukanarege kuhoera mundu tondu gikorwo gikigeranio kiritu muno kiu na ni kuri hindi ungihurirwo taru ni njugaga he hindi da itanambiriria gwika show ici wega ri he hindi ndari na mwana thibitari arwarite muno nwanyita ndari na stress na hindi yo ni ndirambiriria gwika show o uguo kahora ndahurirwo ni mutumia kijira Simon wiko Luna ni urahota kwaria ni nyumba ni ndi ndona ugika show cia kuri ona ndiari na subscribers ingi hindi yo nona na ni ndina mwana wa muiritu wakwa Simon mwana ucio turamutwarire thibitari oxygen ni rathirite arabetie nginya gutani mwiri ukahana ngirini ni ndrenda uhe platform njike rugano rwakwa nyone mbeca cia gwika atia hindi no igwa mwana wakwa thibitari ndu kirigwo uyu ni maundu mari kwa aranjira ni aramenya undu uria ndinaguo thaa ici ngimira reke ni gukuhurira tondu ndirahota kwaria wega ndeciririe kaundu kau ngirigwo niki giatwa mutumia ucio ahurire thimu o hindi-ini ta riri ndamwirire ni tucemanie handu twacemanirie handu hetagwo Blue Springs thutha ngioyaga sturu hau ndio ndire nginya studio ngikarira ga sturu ndithi muno nona na mutumia ucio ni ateithikire ona korwo ndateithikire na njira nene na mwana ucio ni ahonire nona Ngai agwikia kigeranio-ini kiriku ndukirege onawe toko ndenda gondege no amenya uguo hindi ria wi undu-ini ta ucio Ngai ni agugutumira andu mena mathina ta mau maku ukarigagwo atiri riu ni gatagati gakwa nake no urabatara guteithio ndukarege kuruta wira ucio urute mahoere Ngai amahonie na through uguo Ngai niwe riu ukuhonia
No anyita. Anyway, God will do something. Nijue nona haha tondu video no ndikauma haha. No twaikarira hau. Ngiguthekerera. Ngwira ithe ndwari haha ukiuga. Ngai ekite ki? Ekite maundu. Yes. Na macio mangi ni tukwaria behind the cameras. Tondu taru uguo horo wa spiritual battle. Ni kuri no ko ni kuri andu ingi muno marakura thini ya kiroho. Ngai ni agutoraniria. Riu it's up to you uthi na mbere kuhoya na njira nene muno tondu mahoya no mo mateithagia mundu hatire kindu kingi ndukaheni. Turekerie hau. Turekerie hau. Mungu abariki sana. Aikorwo wina position ungihota kunyitirira Joy, munyitirire ukorauga. Ora ndika ndina message citu haha ningihora screenshot njikire hau nigo ndu matigakione tari kiria. Kwarire. Ndirarikana no kurare. Ndomi uria wandumeire. No thome. Agana wahurire thimu itigo. Kejera was requesting for food, sina anything please. Kwari kindu thaa igiri. Na kuhurire thimu ndeigirire. Niguo. Wa. Anyway. Pole sana Joy. Ndio wa maundu macio. God will come through. Dunia ni werani tigire ndirari gwatirire ni mbaya na huyu. Niguo ni nyona Joy takebia man. Afarekeria ino. Ni kuhumburiri ni Ngai. Afu no me tugatheka. Rigi ugakora ndi busy uguo. Tutikugia na time rigi ya kwaria muno, but anyway, Ngai akuririkane tiguo. Asante sana, tunapenda. Mungu awabariki sana na mugene ihinda riega. Thank you. Na ni gwenda gukugwetera undu ndinaguo ati wi hau na no ukorwo kienda hihi tukuhe services ta cia live streaming, event coverage, that is videography and photography. Twi haha ni undu waku na twina machine ciothe njega iria cingibatarania ni undu wa igongona riu ungikorwo wina rio. Hihi no ukorwo wina kindu tohiki, kamweretho, ruracio, mathiko, baby shower, birthday, kanitha-ini ringi ni murenda kuoya video, bica, live streaming, maundu macio mothe no twihokere na nitugukũrutĩra wĩra mwega muno muno makiria in a professional way. Namba itu ya thimu ni 0724333313. Whether you are in Nairobi or outside Nairobi, tukinyire na namba iyo tukũrutĩre wĩra mwega na ni ugukena. Asante sana.